taita gutigathuranwo Kagema gutigathuranwo Uthaya gutigathuranwo tondu ambunge acio ri matiagire gukorwo mari magithurwo matikinyitie andu mundu ucio no athikiririo ni igoti koguo igoti ri na ndirehoka ni maraigua na giko ni maina mutabuti tondu mumetia gikuyu ri no ngugi ni mugiku ni njui ni araigua gaka hati theru une buru ituraka igitite tuja guthie guchiranira hau marachiranira na ndenda gukwira atiriri ndenda kuona tugirwa atiriri mweherie BBI metha iguru mutwire ni githurano kiriku murenda tuthi 2022 cia githurano na ntukoretwo tukiurania kana twathie gwika atia githurano twathie gutembeche cia guthura bunge 27 matagire gukorwo magithurwo aki handu maroiga ati mwibunge tondu president ni arenda ni atigeirwo kawatho ni maraga ati bunge anyu ni constitution ona tigari tondu ni onanitie utongoria wake wa kuraga bunge no amiurage angienda ona tiga kumiuraga maraga ni oragire na nikio maraga atagire gugitagwo kuria nyona agitwa thikiririo atigire oraga bunge mundu oraga bunge aeheria bunge ri na ndanatiga agithondeka IBC ithurithanie ri woraga bunge na IBC ni urauga ti thondeke wega ni bururi watiga kana kunina wanina are we in a constitutional crisis todo we are not in a crisis todo twina munene wa bururi mheshimiwa twana ugatiriri andu matige kwihita na uhoro wa githurano haria turi kwihita na githurano gwite urete kwihita na githurano gwite urete maundu maria mari thiini wa BBI ni mo maratuheaga bururi wa ruchiu na ni maiganite githurano kwirwo we are now in a state of emergency twambe turikie macio mbere ya gwita githurano na nikio ndia kwira atiriri gutire by election tuguteta Jubilee no ruchiu ri ndukajire ati ni tukuyohania uguo tureyohania na maundu no nginya tuthererwo mekiria na ni andu aige aitu matathereirwo tandu akuria njokio haria ndaragwa ndonire administration itongoretio ni mutumia Chivo wetagwo Ani Mbogo na munini wake uri hau atumia atheri makoroni na kesho maramerira atiriri guku ndutire bara ona tutiaragia uru na tutirumanaga no mukire kurachia na tutingiraga indo cia kurachia rachiai no ndeto ingi mutika mageria kuira mutumia makera abana ona tutiego magira maraumina makiuga ni mama kio ni andu adaragwo ndenda kuga atiriri ucio ni utongoria raumire kuri administration ina clear mind ya kuria kora twagire guthie tandaragwa we need this clarity of mind tagikuyu na ni twagire gukira tugia atiriri githurano gitingikika tutai na BBI uhuru hau arenda gikeno maundu maria mangihingio gatagati na ni tuthuire Raila mugikuyu twibara ne muno Raila na ni toni twerirwo tumumene na twamumenio nake ne menithirie kuri ithuĩ kundu ciurata no haha ni atunyitiriire handu twanyitirwo kuma 1963 na kunyitanira kou ni twagire kurimirira taruriri hatari gwitigira tukirikia Wambui tukirikia he kaundu gwenda kuwetha horo cio wako ni na gikuyu na he undu urekika Nairobi ingienda ku highlight for whatever it is worth I call no uteithike andu a biashara a Nairobi a gikuyu small suppliers ado marigiti ma supplier ga thukuma na iria tumaruta so county government besa ciao nginya umuthi matiri marihu na county government ya Nairobi nekinyite handu he ne nyiteto etago captured na community fulani gikuyu gikare mu ni kwirisa ni kaba bio sisi ya gikuyu sisi arihika ona cia hitugitio ni munene hindi no mekaga maundu ma kuri arrange governance ya Nairobi munene ni atikite mbeca icio cia andu ari othe mena bill cia thi wa milioni 10 ciriho na bill na mbeca ikiheanwo 1.3 billion no mbeca icio cithite cikanyito andu aya ni maregete andu aya agikuyu gitukiriho Nairobi na nikio marathi na mbere na kuhomia gikuyu na kio gikuyu gathi na mbere na kumena munene na kuga ni ora mahomeria maisha mao na muturire wao koguo uhoro cio wa Nairobi ingera ku highlight ni kwendwo urorwo tondu mbeca icio nicio andu aitu metereire mahote kwiguna nacio marihe macukuru na merugamie nao maisha koguo aiko hena mundu ngota tareke ngwira Wambui is very important twekirire Sonko Nairobi ari governor agithamia gikuyu gitu giothe mawabici-ini wabici icio the chiwirite andu aikamba na niega no ni maratuhinyiriria na ni maninite gikuyu na riu aiko nayo NMS iraukire rekirwo ithiramu nayo ni wakigua ni kuga atia haha ndeitu kugaga gwiciria ati no wihoke mundu ungi ari haria iguru agikorwo thank you
They have economized. The fight against Gikuyus has been economized. Kogo, we are being attacked on the economic front. Undu wothe ugituguna ke economy hau niho urathie andu tukarengerwo andu makarengwo magwo haha niho twagirwo ni gucoka nyingi twicuranie muno twaigua riria kwai na wathani wa Sonko agiuka agikira ikamba rikihingira mugiko ndangikorwo akiona kanyamo riu nyingi riria gwacoka gwatuika ta kwanjia guthererũka nyingi nao andu aria turaigua nao sumari matuthie BBI has solutions to this. Our numbers will matter, not just in politics, but ginya uko turandikana. Asante. He muthuri ti kururia. Ajira akuhoya muno ko mahaha nake asagire. Ya mugeithie muno. Tugeithika. Mundu wito Njoroge kururia. Asante sana. Ngatho nyingi muno. Turekerie hau. Nitwacoke ngatho tumana Wambui Mathia muthenya wa muthe na ningi Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkioni kuma kũrĩa mwena wa Ndarakwa Njenga o kaundu kau twagweta twanera andu uhoro wĩgĩmaine na kana kwĩ gĩthurano kagũtire magatomena ithuĩ ti ithuĩ no igwa rĩu maũndũ marĩa Mheshimiwa aigerera ha uhoro wĩgiĩ we are in a constitutional crisis na kĩndũ kĩmwe kĩa makĩene atĩrĩrĩ aruna aku nĩ manyitaga ũguo nyitaga maũndũ ndukanjokerie to gũtuĩka nĩ mbara no tũrĩa twakĩrwo atĩ no mbunge mukwandikwo maratathi-inĩ atĩ nĩ mwakĩruta mũno mũthamaki Ngũ mbunge 12 Waida tukorwo twina Michael Njenga waini na tukorwo tukicana ningi na mubunge wa kule mwana wa Kieni kanini kega oroigi budget cirio oroigi budget na maundu ule maragithie na mbere hamwe na Professor Ngugi Njoroge ithagumia ritu muthenya wa umuthe a Filipi 4 kama harika 13 ne hotaga gwika maundu mothe na undu wake uria uheaga hinya ne hotaga gwika maundu mothe na undu wake uria uheaga hinya nikiugo kia Afilipi 4 kabuhari 13 Githogwe kauga I can do all things through Christ Jesus who strengthens me. Santi sana gatho nyingi muno inyuothe mwako mukiaraniria na ithe ndona mitando-ini ona kuo andu no marathi makiuranagia ciuria uguo niguo twendaga tugakorwo ati reke twanjie guthikiriria reke twanjie kurania ciuria ndikeru tondu hau niho tungihota guthie na mbere ndungigwa maundu maya kundu kungitiga thiini wa tabarira ya Kimuri turikirie hau ni ngatho nyingi muno uikarania na ithue mutirie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumaragia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya studio kuria nake Karo Kenyugo standby muno etereire gututwara kuria matura-ini Karo Muno Njenga na nderitwo hamwe na ageni aria muma nao muthenya wa muthi ndi haha nigetha ngorwo ngitwara mwiroreri wa Inooro TV matura-ini ndimumenyithia maria mathiete na mbere nginyagia ithaa riri njitagwo Karo Kenyugo Mwaura na tukwambiriria na kuria county ya Murang'a ngwataniro ya mawakiri iria huranagira ihoto cia atumia FIDA nitafanitie mucemanio na maafitha wathani wa matura hamwe na anene a borithi mwena wa Makuyu Maragwa niguo kurumirira ciiko cia kuruithio gwa atumia reke tunyitanire na mwandĩki wa mohoro Victor Kinuthia ari mwana wa Makuyu Maragwa Victor angikorwo ni uranjigua ndirenda ututaririe nituronete mutumia wa ruithio kia hinya ica ikuhi ningi ndo twire kana report ici hihi ni wiguite ingi na kana kuri na wongerereku wacio na nginyagia haha hihi FIDA irenda gutacukia ikinya ririku Victor Thegio muno Karo na ni motoguo wauga giko kiria giekikire kuria itura ria Kariti gicigo-ini kia ubunge gia Kandara county-ini ya Murang'a nikio gitumite ikundi itiganite ikorwo ikirehe kampeini ino ya kuria muingi ndugetikirie irua ria atumia ricokio guku county-ini ya Murang'a no ngirora thutha wakwa ni ukuona ni motoguo wauga ngwataniro iria huranagira ihoto cia atumia ya FIDA nirikitie kurehe hamwe maafitha wathani wa matura kuma icigo ciothe cia ubunge mugwanja cia county ya Murang'a oro aria ni cifu anini asifu oro ndomwe na andu kana na maafitha a borithi anene a borithi guku county-ini ya Murang'a na ndirenda tunyitanire na Diana Kamande atwire umuthi arugamirire ki na acoke atwire umuthi niki kiratumire mwicirie murehe maafitha wathani wa matura hamwe ani wega muno Victor na ni wega muno Inooro twi guku muthenya wa umuthi ni undu wa giko kiria giekikire umuthi ndoka njikirite ngofia different ndoka njikirite ngofia ya
kuruira ihoto cia atumia na ciana cia tuiretu ni undu wa horo uyu wa kuruithia atumia umuthe toga tugwita giciko ni kwiyumiritie ikundi ngorani iria cirauga kwina kuriha mathire na twiyumiritie umuthe tuge atiriri gutire mutumia kana ga kairetu wena thire na tondu mutongoria wa bururi ni areganite no horo uyu na mutongoria wa bururi ni augite gutire hende one mwe uhoro wa FGM wagerirwo gukorwo githie na mbere. FGM ni culture hituke ni mahinda na koguo mutongoria wa bururi augire by 2022 adarenda kuigua uhoro wa FGM na ngahoya andu aitu aria mathikagiriria ruthiomi ruru andu aitu ni gucoka turacoka na thutha kana ni guthie turathie na mbere twagerirwo gukorwo tugithie na mbere ti gucokia andu aitu na thutha na ni gwenda gukwira atiriri uhoro wa FGM ni uhoro muru atumia aria mageragerio FGM makoragwo na mathina maingi muno especially mathina ma fistula kana mundu gukorwo ena thina hindi ya kugia mwana ugaikaraga thi ugakora mutumia nginya ni mathugumo ni marahituka kana kioro kinene atekwimenya koguo gutire FGM njega wetha mundu aratwarirwo thibitari kana agimaretio ni ikundi cituraigua gutire FGM njega. FGM ni FGM na twiguko gufundithia nginya assistant chief to ni direct contact andu aitu kuria macinani ngine ndaiguire riria mwari kuria kwa county commission ndaiguire mukiuga riu ni mukwambiriria campaign ya guthie matura kwa matura hihi campaign iyo mutanyite kwambiriria ri na ritana ria kuri andu aria mangikorwo magitabania ciiko icio no korwo ti guku county uhoro uyu ni twambiririo muthe na nikio sensitization ya mbere ya njiriria na ngaos ni national government administration officers ni okuma sub chief guthie nginya iguru kuria twina nginya CS witu Matiangi koguo tuguthie na mbere kuma sensitize to nio macemanagia na andu kuma hau ni tukona na ikundi ngorani council of elders atongoria atumia makanitha nio twitaga faith based organizations tugukorwo tugifundithia andu othe ona aria mekwenda kwiyumiria rigi aria marikrutetwo ikundi icio matekwimenya meyumirie niguo mahote kumenya mamenya atiriri Ngai akiumba mutumia amumbire mwega oguo mutumia ombirwo na gutire handu agirirwo gutinio. Thengi muno Karo ngirora thutha wakwa ni ukuona maitu wa county ni hindi arikia kwariria kigomano giki na ngwenda tunyitanire nake twimwe kwa Inoro atwire uhoro uyu wa irua ria atumia tatongoria atumia mukuite atia. Ni uhoro wa kumakania muno na hindi ria bururi wothe na muno mutongoria wa bururi oigite ati ni kwenda kurikiriria uhoro wa atumia ukrono magimario wikinya mwaka wa 2022 wakorwo ati ihinda riri niguo turaigua tumaundu murangati no tukete maundu tatu na kwa muthenya wa muthi ni muthenya tuwete wa guthomithia andu othe kuma civil assistant chiefs na county commissioners uhoro wothe wigi uhoro uyu wikagwo atia na hihi mutumia angikuwa othe gikorwo ari na thina ta uyu kana muiritu angiripota ku na no igwo oro riu county commissioner akorwo heana number 988 no gakorwo kiandika ritwa Muranga no gakiuga kuri uri na thina hari uri niguo tuhote gukorwo ati reporting todo ndingi kuria maundu maria marahandika kuria hihi ni mariga kuri mundu ahota gukinyira ona mundu ngimuteithia ati ari mundu akorwo no teithio na muno makiria ona hindi ria andu manyitwo ni undu toyu ona kana hihi ona ni cibura guteithiriria menye atiriri mutumia ogone gutoro thibitari ni agirwo kuya P3 maundu mangita macio tondu rimwe ringi ni undu wa kwa umenyo andu ingi ni maretigira mutumia akorwo hihi ni agimaririo ni arwarire ndehota guthie thibitari to ni arehitha tondu ti undu wa kwenda ti undu wena guo wa kwenda urona hanini koguo muthenya wa umuthi tungienda andu mahote kwiaria to speak out niguo ndu urahithahithirwo guku ri twote kwiaria na muno makira tumenye ati mundu yari gucoka guteithika atia fida meguku na no mahote guteithiriria nginya ngoro ni mundu uri ngwenda guthii gotini tuna anti FGM board kwina watho anu wega andu mathomithio watho ugite atia niguo tutigacokie maundu ma kitene tumacokie county ya Murang'a itana kurekereria ni ndaigwa wa gweta uhoro wa ikundi iria ingikorwo iratongoria maundu maya hihi ritana riaku ta mutongoria ni urike kuri ikundi icio ngananie ingenda kuga ihinda riri he maundu maria mathirire tene muno
na ni wega andũ marenda kũrũmĩrĩra ũhoro wa ũndũire no na marũmĩrĩra ũndũire matigatucokie maũndũ marĩa mathirire maũndũ marĩa matari bata maũndũ marĩa matangĩteithĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre kwa ingĩenda kũmahoya na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria maũndũ macio mararehwo thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a njĩra ikundi cio gũkũ tigũtirĩ na nafasi yao tondũ mau nĩ maũndũ matarateithia rũrĩrĩ ona matangĩteithia na mũtumia na ũhoro ũcio wa kũgemerera kwa mũtumia gũtirĩ ũndũ kũngĩongerera oro na mũnini nĩ kũrutaga bata wa gũkorwo mũndũ arĩ mũtumia koguo no tũkũmithie maũndũ macio na tuge gũtirĩ nafasi ya ikundi ta icio thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Thank you muno. Karo njĩtĩkĩria tũrĩkie na CEO wa gĩkundi gĩkĩ utaanza kwa majina yako tukimalizia wito wako kwa watu wa Murang'a. Kwa majina wacha nitoe hii kwa sababu kwa majina naitwa Bernadette Loloju. Mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Anti-Female Genital Mutilation Board na tuko hapa leo tumealikwa na women representative Sabina Shege pamoja na ofisi ya county commissioner ili tukae pamoja tujue venye tutafanya hii maneno ya ukeketaji ya wamama na wasichana katika nchi yetu. Murang'a haikuwa county ambayo tulikuwa tuna focus nayo sana kwa sababu tulijua Wakikuyu wameacha ukeketaji, lakini tumeanza kusikia maneno kwamba Central Kenya ni kama kuna FGM. Ndio maana tumekuja ili tuongee na chiefs na assistant chiefs na security team yote ya county kwa sababu wao ndio wenye wanaweza kutusaidia upande ya kuhakikisha ya kwamba kuanzia mashinani hakuna ukeketaji ya wamama na wasichana. Na sisi tukiwa anti-FGM board kazi yetu ni ku-create awareness. Kwa hivyo tuko hapa leo ili tuweze kusomesha hao machief, yani ngao, National Government Administrative Officers wote wa Murang'a wajue sheria ya Prohibition of FGM Act inasema nini na wajue tena President wetu amepeana up to 2022 tukue 0 kwa FGM. Kwa hivyo hatuwezi rudi tena nyuma, tuanze tena Central Kenya inarudi kwa FGM na tumeambiwa inatakana ishe by 2022 na 2022 imefika. So nataka kuomba wazazi tafadhali Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera marĩa magũkorwo makiumĩra thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mohoro-inĩ marĩa makũrũmĩrĩra. Reke rĩu tũthiĩ na mbere ũthũrimi wa maabitha arĩa mekũihũria iturwa cia commissioner a commission ya ithurano na mĩhaka IEBC no ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Ũmũthĩ nĩ wakiriwe gatũ na mũteteri wa ihoto cia mũndũ Florence Jaoko Simbiri ũrahũngwo mahũri. Reke tũthikĩrĩrie ũrĩa Jaoko agũkoretwo agĩcokia ciũria woigerereku na wagĩrĩru wake ta commissioner wa IEBC hau kabere. To verify their information at the polling station where at the station where they are registered. They should also, because the constituency offices of the IEBC, they have 290 constituency offices, so those should be points where people can go to physically. But they should also have, because they are required by law to publish the roll of voters online on a website. So that means that for those who can access online services, they should be able to check their documentation. They can also use what I believe, other government agencies are using, where you can check your information. You can put in your ID and be able to see, am I a registered voter and where am I registered? Okay, thank you, yes. Florence. My next conversation is touching on the response you gave Mr. Solonka on transmission of results after the people have voted. One key challenge that IEBC must work on is to instill confidence on the electorate, especially after the electoral process. Supposing that in polling station X, the media reports that candidate Y got 10,000 votes. But the commission, in its final reporting, gives that same candidate, same polling station, got 5,000 votes. The electorate will be hau niho tukuhingira neo ni mihango ya gucaria makomishna ero IEBC thutha wa aria mariho gutiga wira na hau niho tugutirihira mohoro ma Inoro thaa ithano tucamanie nawe ringi mohoro ni ma Inoro miaraho ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mora.